Asante sana. Na ikiwa hapa basi ni kwa stara moja kabambe tena zaidi. Moja kwa moja tunakuingilia hapa basi hadi hapa upande wa Gashie sasa. Ala! Gashie oye! Sisi wote tuseme Dangama! Dangama! Niye jetagwa DJ Junior the Hindi. Tushapanagia kuria mitambo-ini ya Kameme TV. Asanteni sana Gashie. Kemoda Karago. Karago. Yes. Umenya mwanake oni endetwo piuri. Pio. Endetwo ni andu aya. Na Korino. Ginya Korino. Ginya Korino. The Corinthians. Yes. Riu ndenda ngurehere none other but the most beautiful. Asareke ndige mutumia akwa ni ekuhura. Reke ngurehere mutangathi woma. Uga Nyarari ya Nyandarua. Etagwo atia? Muthoni wa Kirumba. Ekaye Baby Top. Baby Top. Wabikerere ya Baby Top. Baby Top. Na timu yake. Baby Top. Baby Top. Baby Top. Eko bebe. Baby Top. Baby. Akanaino. Baby Top. Baby. Baby Top. Akanaino kilo. Wewe wendo wao. Muroni wendo wao. Wabikerere ya Baby Top. Baby Top. Mena DJ Karifa. Na waida. Eko munya wendo akwa. Ito na veri ritano gai. Ayonaga. Kainaina. Nida monaga wananda. Onaga. Kainaina. Monaga wananda. Leule. DJ. Leu ono ya Baby Top kani huyu. Okay. It is either akoro ono ya Baby. Na ke ono ya Top. Gashie oye! Gashie oye! Gashie! He, ndire ndoka guku na ni ndoka ni ndakena. Mumagera oguo. Oguo niguo mwendete Thomas na Petans Driving School na Kameme na Ini na mukenda Baby Top. Niguo. Koguo guku ingira Kamagara ni mukuria. Na igwa muria Githeri. Niĩ ndĩrenda mũrĩa Kamagara. Nĩguo nĩndoka mũno gũ support Thomas Mũinami. Nĩ atũinagĩra nyĩmbo njega na makĩria nginya thukuru wa Petans Driving School. Na tũgakĩra anake aitũ na airĩtu aitũ mena kothi nyingĩ mũno. Koguo rĩrĩa tũkwenda gũthoma wega tũkaingĩra Petans na makĩria tũgagĩ support Thomas. Niĩ ndĩrenda mangĩ nguga no nĩ njũĩ Kameme nĩ tũgũbanga tũke tũruge cabaci gũkũ. Nĩguo tũrĩa ngima ya Kamagara tũmũhe thigũkũ nĩ mũkaumĩra mwĩnama tũruge na Karango na mũkainĩrwo mũgithi nĩ wa Ithaka wa Jeni wapi nduru ya Ithaka. Iye. Eko munya wendo akwa. Ito na veri ritano gai. Ayonaga. Kainaina. Nida monaga wananda. Ayonaga. Kainaina. Nida monaga wananda. Yes, you. Wali muthenya wa Juma. Ndĩreciria ndĩmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ndamuonanie na ciari. Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ndamuonanie na ndiemi. Nina mwingine wa ndwara batagũthagĩra kĩraingũ nũĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma. Nũĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ
gũthiĩ gũkoma gũtũire gũkĩaga na gũgatuka no harĩ mũthenya ũmwe akariganĩra rĩrĩa twatiganire mwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku tũirenjugaga njohi nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩrĩkĩ waheire ndageria riganĩre takũmisi makĩria ndageria riganĩre takũmisi makĩria Wabikerere Waithaka kĩrimo no ta mwatũ amuto ndamire twarĩkia sekondari no hĩndĩ mwarĩ atoku ndokaga kwanyu mũciĩ tondũ mwarĩ na indo arĩ na riũ wa nyũkwa makaruta mũrera arĩ na riũ wa nyũkwa makaruta mũrera tũire njugaga njo miandarati nĩgetha ũriganĩre hĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩgĩkĩ waheire ndageria riganĩre takũmisi makĩria ndageria riganĩre Oye, Wagabi, say more Jesus. Akajakai wakwa ega dawari tukira nembie ega dawari tukira Wabikerere Waithaka waje NTK Goja DJ Wabikerere Waithaka waje ni Andũ agacie nĩ mwendete Waithaka nĩ mwendete Kabagara angĩkorwo no mwende tũmũrehere Kabagara gũkũ ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Kabagara oya guoko igũrũ ũguo uga Kabagara asante Wabikerere anaitĩke ekau 90K Kai ekamso Afande, egiana ndimo horere aniga koa todo diwe kana no kamoisi kana nekagarurire koine mere tu DJ matige Wabikerere anaitĩke uga Kaspa Nĩwona mwanake ũyũ etagwo DJ Kaspa ate DJ na mũthenya wa Sunday twĩna igongona inene mũno harĩa Gĩkũyũ town o hau just opposite Borithi tũmũnyitĩrĩre tũine mũndũ iguana arĩ kĩheo kĩa DJ
Mundu enda gutuika DJ. Tugacemania haria Gikuyu ni sawa? Thank you DJ Casper. Twende DJ. Hey! Ekau, Rua! ekau, 90K, ekamso. Afande, egia na dimo, horere, aniga koa. Todo yue kanano kamoisi, kana nekagarurire, kana nekagarurire, koine mere tu, mere matige, mere tu, mere matige. Rua! Yara spot view, keiteria na iroda wake. Nĩndakena nĩ kwaria nawe ndĩo njera ĩrĩo nĩ thuya gũkũ thĩna nĩ mũingĩ wĩra mũingĩ ndĩpina kwĩrira wĩra mũingĩ ndĩpina kwĩrira tũine mere tu mere matige mere tu matige. Ndaiga kuinire rwĩmbo kamamie ona korwo ndũngĩigua Gĩkũyũ no hihi mũthenya ũmwe wa niĩ nĩũkamenya ũrĩa ndaite ndoigaga no hihi mũthenya ũmwe wa niĩ nĩũkamenya ũrĩa ndaite ndoigaga.